Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda. Na mũthenya ũmwe nĩngamuona ũthiũ. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa Windows na Windowers Singles na nĩo makarĩ host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩ mwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya ngwatanĩro yakwa na Ngai yonekanire mũtharaba-inĩ, igũrũ rĩa igongona kũrutwo na igongona gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Igongona rĩa mũtharaba rĩa thakame ya mũrũ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ ngwatanĩro nĩ ĩmwe, na ũtugi wa Ngai nĩ ũmwe, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũmwe. Ũguo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, nĩ tũranyitĩkana mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Theophilus TV, Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ arĩ na hinya na ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ na we mwene riri. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndoiga wĩ Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ ũngĩiguĩrĩra mũndũ waku tha ndũmũtigaga o ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ gĩaku. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ũmagitĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nyita na guoko gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku kĩũmbe. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, andũ aya nĩ aku, nĩwe wamakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo nĩ wĩra wa moko maku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, tũgitĩre no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twarana hamwe na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩaria kiugo gĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai arie arĩ we, arutane arĩ we, tondũ nĩwe mũtũteithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria. Thikĩrĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũhetwo nĩ Mwathani, na tũhetwo ihinda rĩrĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Tũhetwo ihinda rĩrĩ kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Niĩ ndirĩ ũthamaki ũngĩ ndĩrarĩrĩria, na ndirĩ ũthamaki ũngĩ ndĩrahoera kura. Ũthamaki ũrĩa ndĩrahoera kura nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũthamaki ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ũthamaki ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩguo wa gũtũũra tene na tene. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano, ndirĩ ngwatanĩro na ago na aragũri, na ndirĩ ngwatanĩro na ũrogi na arogi, tondũ Ngai ndendete ũrogi na ndendete arogi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩ ngwatanĩro na arĩa metanĩtio na ũthamaki wa gũtũũra, na arĩa metanĩtio na ũthamaki wa matu-inĩ, tondũ ona twakorwo twĩ thĩ ĩno ya methahia na no twĩthahagia, thakame ya Jesu Kristo no njigũ mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo nĩ tũkinyagĩria wega wa gũthambio na gũtherio. Ũguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũhotani wake. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata ibuku-inĩ rĩa Jeremia, rĩu tũtitigĩtie chapter nyingĩ, na kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa ũndũ. No hoe Ngai areke tũrĩkĩrĩrie wega na areke tũtwarane wega na ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, tondũ nĩma nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa we ũthomete, kũrĩ maũndũ marĩa ona niĩ thomeire ho, ngĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai agĩtũthomithia, tondũ ithuothe tũkoretwo twĩ kĩrathi. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ mwagĩrĩru mũno, njũĩ maũndũ mothe, nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Nĩ tũthomete Jeremia 48, na rĩu tũkinyĩte harĩa kamũraini ka 43, na nĩho ngwendaga twambĩrĩrie nĩgetha tũrĩkie chapter ĩyo, nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩria na atũhe ihinda na atũhotithia na Ngai atũiguĩrĩra tha, nĩ tũgũthoma 49 na chapter icio ingĩ ciothe itigarĩte. Tha cia Ngai ciatũkinyĩrĩra. Ũguo wĩ karibu sana arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa YouTube channel na YouTube na TikTok, inyuothe Ngai witũ nĩ amwendete. Na mũrĩ a mũbango wa Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya mũrĩ a mũbango wa Ngai na njĩra o ya maũndũ merĩ matatũ. Na ndĩrona andũ a mũbango wa Ngai matikuaga ngoro na matigarũrũkaga meciria. No andũ arĩa a mũbango wa mũndũ nĩ mayumbayumbaga. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩkĩo agũteithĩtie na agagũkinyia hau. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 48 na tũthiĩ na mbere kamũraini ka 43. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau, na nĩ handũ hena ũhoro mwariĩ, nĩ handũ hena ũhoro mũritũ, na nĩ handũ hena ũhoro mwariĩ mũno, ũhoro ũngĩthiĩ ume semina ng'ima ya mweri mũgima, Ũhoro ũngĩthiĩ ume gĩthomo gĩtiganĩte kĩritũ mũno. Na tondũ ũyũ nĩ uge wa Ngai witũ, na nĩ ũhoti wa Ngai witũ, tũkwamba kũũthomera haha na tũũigue, nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ũrĩa angĩtũbangĩra no egũtũbangĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 48 verse 43. Na ũthikĩrĩrie wega, na no nyende ũ highlight maũndũ marĩa me haha, na wandĩke maũndũ marĩa meho, nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, Inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Moabi, nĩ mwathikĩrĩria? Jehova ekuuga atĩrĩ, Mũrĩ akinyĩrĩre nĩ guoya. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Moabi, Jehova ekuuga atĩrĩ, Mũrĩ akinyĩrĩre nĩ guoya. Na rĩkorwo Ngai witũ atũteithia na atũhe ũtaũku, twage gũkinyĩrĩrwo nĩ roho wa guoya. Twage gũkinyĩrĩrwo nĩ roho wa guoya. Guoya ũrĩa ũngĩtũkinyĩrĩra ũkorwo nĩ ũrĩa umĩte he Jehova, agĩgwatha wĩnyihie na agĩgũtongoria. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ akinyĩrĩre nĩ guoya. Ngai arogũthengeria guoya mũtumia ũyũ. Ngai arogũthengeria guoya mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mũthuri ũyũ. Andũ manakinyĩrĩrwo nĩ guoya, makaguoyohio na magathiritenwo mũno. No guoya ũkamainainia mũno. Guoya ũyũ ũgatũma meke maũndũ moru mũno. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũtakenagio nĩ guoya, ũtakenagio nĩ guoya. Atĩ na kũharũka marima o na kũgwatio na mũtego. Bwana asifiwe sana. Andũ manaharũka marima na andũ managwatio nĩ mĩtego mĩingĩ. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Tiga gwĩtĩkĩra kũharũka irima ũgĩteng'era nĩ tondũ wa guoya. Tiga gwĩtĩkĩra kũharũka irima ũgĩteng'era nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. Tiga gwĩtĩkĩra kũgwatio nĩ mũtego ũkĩũra nĩ tondũ wa guoya. Tiga gwĩtĩkĩra kũgũa mũtaro ũkĩũra nĩ tondũ wa guoya. Guoya nĩ ũkũgerithagĩria kũndũ kwĩ ruo, guoya nĩ ũkũgerithagĩria kũndũ kũritũ. Ngai ũrotũteithia ona ũrotũhotanĩra. Nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki, we Ngai wa igũrũ, na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe mũno. No ndũkanareke tũguoyohe. Twĩkĩrage hinya tũkahota kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, na ũgatũhandaga wega na magũrũ maitũ, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte. Thĩ ĩno ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũbangĩra maũndũ ma gũgũkenia. Ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Ĩkũbangagĩra o maũndũ ma gũkũguoyohia, ĩkũbangagĩra o maũndũ ma threat. No nawe wamenya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na wamenya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo ũkaga guoya. Wamenya nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo na rĩamũra rĩa matu-inĩ, ũgathirwo nĩ guoya. Na ũkemenyerera kũgwatwo nĩ mũtego mũnene, o na ũkemenyerera mũno ndũkae kũgwa irima, we Mũmoabi ũyũ. Ngai arogũteithia. Ta thikĩrĩria raini ya 44 ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũthikĩrĩrie wega, na ũ highlight wega, na wandĩke wega. Mũndũ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya-rĩ, toigai amen, nĩ kũharũka akaharũka irima. Nake ũrĩa ũgokĩra oime irima-rĩ, agwatwo, agwatio nĩ mũtego, agwatio na mũtego. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Nĩ gũtũma ngaatũma Moabi akinyĩrĩrũo nĩ mwaka wake wa mũtino. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mũthenya witũ wa ũũru ndũkanakĩe. Mwaka witũ wa kũnyarirĩka ndũkanakĩe. Matukũ maitũ ma ruo matigatũkinyĩrĩre. Nĩ kũrĩ na maũndũ ma mũtino maharĩrĩirio. Na mangĩ maharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩenda gũgũikia mũtino-inĩ. Mangĩ maharagĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩna gĩkĩenda gũkũnyita na gũgũtuĩria na maũndũ maingĩ nĩgetha gĩgũikie mũtino-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa gũtuĩria thimũ ici ciaku mamenye kũrĩa megũkũgwatĩria mĩtego. Mamenye kũrĩa megũgũikia nduma-inĩ, na matikomaga, matigakũmakie. Nĩ gũkua megũkua mahinda mao matarĩ makinyu. Megũkua marĩ anake, megũkua marĩ airĩtu, megũkua marĩ athuri, marĩ atumia, maga kwĩrira. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maragwetha mũthenya na ũtukũ nĩgetha magũikie irima-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, no nake Caitani agathura andũ ake a kũmatuĩragia mũthenya na ũtukũ, na nĩ ũgwati mũnene. Nĩ kũrĩ andũ me makambuni-inĩ maya ma wendia na ũkinyanĩria wa mĩgambo na rĩera, makoragwo marĩte na manyuĩte nĩgetha makwendie na makũnine, tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ona kũrĩ ona andũ tũkoragwo nao haha online marutaga wĩra nenda-inĩ itiganĩte no wĩra wao nĩ gũgũtuĩria ũraria nao, nĩ gũgũtega ũraria nao, nĩ gũgũ track ũraria nao, no ndũkagwatwo nĩ guoya nĩguo kiugo kĩroiga. Ndũkagwatwo nĩ guoya ona ũrĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ona watuĩrio nĩ ũkuonekana. No ndwĩkinyĩrĩrio ũũru ũrĩa andũ aya marenda gũgũkinyĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ Ngai ũguũragia maũndũ na akaringithania maũndũ maya na kiugo gĩake. Na njĩtĩkagia Ngai nĩ wa mwena witũ na njĩra ya maũndũ maingĩ mũno kũringana na ũrĩa Ngai onanĩtie kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ na kiugo kĩrĩa tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Na aingĩ anyu nĩ megwĩkĩra ũira ũndũ ũcio. Tondũ andũ aingĩ anyu ngoragwo njarĩtie nao ngamera ũna na ũna na ũna, ũikaire ũna na ũna na ũna. Nĩ hendaga mũndũ wa ũira. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ngũcokerere laini ya 43 na tũthome 44. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Moabi, Jehova ekuuga atĩrĩ, Mũrĩ akinyĩrĩre nĩ guoya, na kũharũka marima, o na kũgwatwo na mũtego. Ta thikĩrĩria ũigue 44. Mũndũ ũrĩa ũkoora nĩ ũndũ wa guoya-rĩ, nĩ kũharũka akaaharũka irima. Nake ũrĩa ũgokĩra oime irima, ugai ĩmeni, nake ũrĩa ũgokĩra oime irima-rĩ, agwatwo, agwatio nĩ mũtego. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Nĩ gũtũma ngatũma Moabi akinyĩrĩrũo nĩ mwaka wake wa mũtino. Ngai arotũteithia na tume mehia-inĩ na tume waganu-inĩ, nĩgetha Ngai ndagatũme tũkinyĩrĩrũo nĩ mwaka witũ wa mũtino. Na reke ngwĩre tiga nĩ tha cia Ngai, mwaka wa 2024 mũndũ nĩ angĩratiranirie wĩra na oige nĩ ndaũigania. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mĩtino ĩrakinyio nĩ andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩ kũrĩ mathĩna mararehwo nĩ andũ mũtũrĩre-inĩ waku ihinda rĩtarĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai mwaka wa mũtino ndũkanatũkore orĩ orĩ. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa wĩtaga mũtino nĩ marĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa wĩtaga thĩna nĩ marĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũthenya wa ũru ndũkae gũkĩa ũtwerekeire. Mũthenya wa ikuũ ũrĩa ũharĩrĩirio Kusimu gĩkuũ kĩa andũ a Ngai gĩkaharĩrĩrio na mĩaki na mĩtino ya barabara. Mũthenya ũcio ndũkanagũkinyĩrĩre na ndũkananginyĩrĩre na ndũkanakinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ndũkanakinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ menjagĩra ũũru ta ngwacĩ kana ta mwanga. Na mawenjagĩra makĩenda mũthenya wa ũũru ũgũkinyĩre nĩgetha ndũkae kũrũgama na magũrũ maku. Nĩ kũrĩ andũ menjagĩra ũũru ta ikwa. Na mawenjagĩra na thimũ ici na njĩra ingĩ nyingĩ na kũiga andũ magũtuĩrie gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No kwĩ Ngai ũtekũreka ũingĩre mũtino-inĩ. Kwĩ Ngai ũtekũreka ũingĩre irima na kwĩ Ngai ũtekũreka tũgwatio nĩ mĩtego ĩno. Kwĩ Ngai ũtekũreka nyitũkio nĩ mũtego ona ũrĩkũ. Kwĩ Ngai ũtekũreka nyingĩre irima ona rĩrĩkũ. Kwĩ Ngai ũtekũreka ũgwatio nĩ mũtego ona ũrĩkũ, ona ũingĩre irima ona rĩrĩkũ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wakorwo nĩ ũiguaga ũnjigue, wakorwo nĩ ũthikagĩrĩria ũthikĩrĩrie, na ndakwĩra wandĩke handũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroiga nĩ gũtũma agatũma Moabi akinyĩrĩrwo nĩ mwaka wake wa mũtino. Moabi igua na ũgarũrũkĩre Ngai na wathĩkĩre Ngai, ũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa we, wathĩkĩre Ngai ũrĩa we, nĩgetha mũthenya wa mũtino ndũgagũkorerere. Nĩ kũrĩ andũ makinyithagia ũũru ũtarĩ mũkinyu, nĩ kũrĩ andũ mahingithagia ũrathi ihinda rĩtarĩ rĩakinya rĩa kũhingia ũrathi, nĩ kũrĩ andũ mateng'eranagia na ũrathi no ti ihinda rĩa ũrathi ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli nĩ ũgũtaũkwo nĩ andũ acio a mũthemba ũcio. Nĩ kũrĩ andũ me kĩhĩtahĩtano-inĩ mahũthĩrĩtwo nĩ Caitani gũteng'era gũteng'eria ũrathi ta ũhingĩte. Na ndona kĩndũ ũgwati ta kwaga gwĩtaũkwo, ũkahũthĩrwo nĩ mũcukani, ũkahanaga tarĩ ũrahingithia ũrathi, no we ndũrĩ ũrathi ũrahingithia, nĩ kũhũthĩrwo, nĩ practice ũreka ya ũrathi ũkĩhinga. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Ezekiel nĩ ũkũigua na nĩ ũkũmenya. Ũmenye we nĩ gũteng'era ũteng'eraga gwĩka maũndũ. Nĩ gũteng'era ũteng'eraga kwenja marima ma mũndũ. Nake mũndũ amenya nĩ wateng'era kwenja irima agethara. Rĩu mũndũ ũcio ndũkamũnyita nginya Jesu akagĩra kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũteng'era ũteng'eraga kũiga mũtego waku wa mũndũ tondũ wĩna ũmũndũ thĩinĩ waku. Nĩ gũteng'era ũteng'eraga gũcambania na kũiganĩrĩra igenyo. Nĩ gũteng'era ũteng'agĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngai arogũteithia. Ngai ũyũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maigana atĩa wanateng'era gwĩka na ndwĩriraga nĩ tondũ wamo? Ũngĩkona ũndũ ũrerira nĩ tondũ waguo, ũmenye nĩ gũteng'era wateng'erire kũwĩka. Ũngĩkona ũndũ ũrerira nĩ tondũ waguo, menya ndwarĩ Ngai-inĩ ũkĩwĩka. Tondũ ũndũ wa Ngai, ona thutha wa mĩaka 100 Ngai ũyũ ndariganagĩrwo. Roho mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo. Roho wa Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga, nĩ mũtheru. Mũrutani ũyũ mũnene, mũtũteithia mũnene, nĩ mũtheru, ndarĩ kĩriganĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ mariungaga ũũ no ũũ no ũũ makĩgeria kwenjera andũ marima, no marima macio Ngai nĩ ekũreka ũmarũge. Marima macio Ngai nĩ ekũreka ũmahĩtũke tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩbangaga ũũ Ngai akabangũra, to ti ihinda rĩa Ngai, nĩ ihinda rĩaku. Nĩwe wĩna roho wa ũiru, nĩwe wĩna roho wa rũthũũro, nĩwe wĩna roho wa rũmena. Nĩ andũ aigana maigĩrĩirwo igenyo me ndũgũ na athuri ene na magakuithio mũrigo ũcio na magakuithio. Nĩ andũ aigana maigĩrĩirwo igenyo me ndũgũ na atumia ene na magakuithio mũrigo ũcio na magakuithio, tondũ nĩ kũrĩ andũ marateng'era gũgũthũkĩria rĩtwa, nĩ kũrĩ andũ marateng'era nĩgetha wenjerwo irima ũgwe na ũigĩrwo mũtego ũkũgwatie. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa na kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Ngai ũyũ arokũririkana na atũme ũthirwo nĩ guoya. Ndũkagĩe na guoya mũthuri ũyũ, ndũkagĩe na guoya mũtumia ũyũ, ndũkagĩe na guoya mwanake, mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, ndũkae gwĩtigĩra, nĩgetha ndũkae kũharũka irima na ndũkae kũnyitio nĩ mũtego. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua, na ũrĩa ũkwenda kũnyita na gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo. No kũrĩ o ũkuga nĩ ũndathimaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ mũndũ ũrĩa ũkora nĩ tondũ wa guoya, wora wathiĩ kũ? Atĩ tondũ nĩ wokĩrĩrwo kanitha mũno rĩu ume kanitha, atĩ tondũ nĩ worotwo mũno, atĩ tondũ nĩ warĩrĩrwo mũno. Ũngĩgĩkorwo waragĩrĩrwo tondũ nĩ ũheaga andũ amwe competition, ũngĩgĩkorwo waragĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũtheraga mũno, ũngĩgĩkorwo waragĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũrutaga mũno. Nĩũĩ andũ me roho wa ũiru ũtiganĩte? Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũiguagĩra ũiru nĩ gakuo kau waku wĩkĩraga ka 1000 nawe arekĩra cia 100,000? No tondũ irahana tarĩ gũcurio icurĩtio mwĩrĩ-rĩ, gaku ka 1000 gagakũruta, gacati gaku ka 100 gagakũruta wega mũno. Ga-t-shirt gaku ka 50 wakahũra bathi gagakũruta wega mũno. Nginya mũndũ agakũragia ga-t-shirt gaka wagũrire kũ? Na wagũrĩte ha? Gaka nĩ ga thate. Tũtũ nĩ tũtatũigana. Agakwĩra nĩ maheni. Tondũ yake ya ngiri ndĩraringithanio na yaku. Ũgacoka ũkahumbwo riri wa Ngai. Ũmũndũ ũkambĩrĩria kũgĩa nganja nawe. Ũmũndũ ũkambĩrĩria kũgĩa nganja nawe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmũndũ nĩ ũgĩaga nganja nawe. Ndũkamake nĩ gũtuĩrio kana nĩ kwĩrwo atĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya. Na korwo ta rĩu twathoma kiugo gĩkĩ gwetherera rĩ, ĩkorwo tiho tũrĩ, kũngĩatuĩka nĩ kĩa ndemano ningĩ. Kũngĩatuĩka ũyũ atũtemire biũ gũtũtema. No rĩrĩ, nĩ ũĩ wega tũrutanĩtie kuma Jeremia 1 nginya haha rĩu tũkinyĩte. Hangĩgĩkorwo nĩho hagũkinyĩrĩra hakũhutie ũgarũrũke ũhonoke-rĩ, ndũkĩhonoke. Hangĩkorwo nĩho hagũkinyĩrĩra hakũhutie nĩgetha ngwĩre ũthirwo nĩ guoya-rĩ, ndũgĩthirwo nĩ guoya. Hangĩkorwo nĩho hagũkinyĩrĩra wĩrwo ũmenyerere ndũkaharũke irima-rĩ, ndũkĩmenyerere ndũkaharũke irima mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkĩmenyerere ndũkaharũke irima, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya nĩkĩ? Githĩ ndwerwo ũthirwo nĩ guoya? Githĩ ti kiugo kĩa Ngai? Ngai ndagĩ confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wakwa, na confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩ Ngai. Atĩ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya-rĩ, nĩ kũharũka akaharũka irima. Ũrora nĩ ũndũ wa guoya ũharũke irima? Kindĩria hau ũrĩ. Ũrora nĩ ũndũ wa guoya ũharũke irima? Na ũnyitio nĩ mĩtego, kindĩria hau ũrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya. Guoya nĩ iherithia. Ũrora nĩkĩ? Wathiĩ kũ? Wakĩũra nĩkĩ? Na mũndũ mwaganu nĩwe ũraga atarĩ mũherithi, atarĩ mũteng'erie. Wora wathiĩ kũ? Ndũkindĩrie we ũtakĩrĩ mwaganu. Haleluya. He, he kiugo gĩkũnjũkagĩra ũtukũ gĩgathekia ndĩ nyiki. Kĩa Jesu Kristo arĩkia kwambwo. Thigari nĩ cioranirie atĩrĩrĩ, hekwandĩkwo atĩa? Tondũ o mũtharaba o mũtharaba githĩ ndũkĩandĩkagwo rĩtwa? Mũtharaba wothe-rĩ, wa mũndũ wakĩhurũka-rĩ, nĩwandĩkagwo rĩtwa. Makiuga atĩrĩrĩ, nĩandĩkwo Jesu wa Nazarethi. Angĩ makiuga ĩhĩ, nĩandĩkwo Jesu, nĩandĩkwo Jesu mũthamaki wa Ayahudi. Makiuga ĩhĩ, nĩandĩkwo atĩrĩrĩ, nĩ kuuga aroigaga. Kiugo kĩu nĩgĩkũnenehagĩra ngoro yakwa mũno, nĩ tondũ wa andũ kwaga gwĩtĩkia atĩ ũhotani nĩ wonekana mũtharaba-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ megwetherera rĩtwa rĩa kwandĩka no matikuona igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tondũ ũgũkorwo wĩ mũtũrĩre kĩriga. Andũ makiuga andĩkai, tigai kwandĩka ũguo wothe mũroiga atĩ ararĩ mũthamaki wa Ayahudi. Andĩkai nĩ kuga aroigaga ũguo ndararĩ, nĩ kuga aroigaga. Marenda gũthondeka Jesu nĩ nickname arehete, arehete. Haleluya. Jesu ti nickname arehete. Nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ mũthamaki wa gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi. Ũhoro ũcio ũneneheire ngoro yakwa mũno. Ndũkanamake nĩ igenyo iria ũigagĩrĩrwo. Ndũkanamake nĩ manikinĩmu marĩa ũheagwo ona wathiĩ mbere ya andũ. Nĩ ũĩ, nĩ wona mũndũ wothe ũigagĩrĩrwo kĩgenyo, na nĩ wona mũndũ wothe ũhũragwo mũno ona kanitha-inĩ, nĩgetha ndakamenye rĩ, nĩ arĩ nikinĩmu ĩrĩa ĩtagwo. Nĩ ũtarĩ ũramĩmenya, onawe nĩ ũrĩ nikinĩmu yaku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ harĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩa Caitani aheanĩte, rĩrĩa ũrĩtagwo rĩrĩa ũracukwo, nĩgetha andũ matikamenye na onawe ndũkamenye. Marĩtwa mothe ma ndaimono tũhereirwo nduma-inĩ, nĩ ndamatharũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa ũhetwo rĩa njukũ, rĩtwa ũhetwo rĩa kũmenererio, rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo nĩgetha andũ arĩa maragũcuka no o maramenya nĩwe ũretwo. Haleluya! Nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Noguo magwĩtaga rĩtwa rĩu, merũme rũrĩmĩ. Maga kũgarũrũka. Haleluya! Ona kwanyu mũciĩ rĩ, ũgĩtagwo, gũkĩrĩ nickname ĩrĩa wĩtagwo? Nĩ kũrĩ nickname ĩrĩa wĩtagwo. Nickname nyingĩ ikoragwo ci cia njukũ. Okorwo ndũrĩ wamenya, cikoragwo ci cia kũnyũrũria mũndũ, cikoragwo ci cia kũnyũrũria mũndũ. Kotarona Jesu Kristo aretwo rĩtwa rĩake nĩ ndaimono tondũ nĩ iramũtaũkwo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Bwana asifiwe sana. Kristo wa Ngai, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Jesu aretwo marĩtwa marĩa mo nĩ ndaimono. Tondũ nĩ iramenya ningĩ nĩ mũtirĩ yao. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Akorwo kũraga nĩ tondũ wa guoya, kindĩria. Akorwo wĩ mũthuri ũkũraga handũ nĩ tondũ wa guoya, kindĩria. Wakorwo wĩ mũtumia ũkũraga gwaku nĩ tondũ wa guoya, kindĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ moraga nĩ tondũ wa guoya. Nĩ kũrĩ andũ moraga nĩ tondũ wa guoya. Kindĩria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kuga aroigaga atĩ nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Hi! Kiugo kĩu nĩ kĩneneheire ngoro yakwa na njĩra nditũ mũno. Ngai arotũteithia. Ũrĩa ũkoora nĩ ũndũ wa guoya-rĩ, nĩ kũharũka akaaharũka irima, nake ũrĩa ũgokĩra oime irima-rĩ, agwatio na mũtego. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Nĩ gũtũma ngatũma Moabi akinyĩrĩrũo nĩ mwaka wake wa mũtino. Ngai ndũkareke tũkinyĩrĩrũo nĩ mwaka witũ wa mũtino. Ta reke ngwĩre, nĩ wona ũguo ũrutaga wĩra mũingĩ kanitha-inĩ wa aca, wa kũruga cai, wa kũrugĩra mũhunjia, ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie nĩ harĩ nickname ĩrĩa magwĩtaga. Andũ aya a Ngai nao me maũndũ. Okorwo rĩngĩ wĩ mũkuhĩ ũkaigua wetwo kabupi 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 kame ja kabupi kabupi makĩrorithagia. Akorwo wĩ mũraihu mũceke mkonde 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 na ingĩ nĩwe mũkwaragĩrĩria mkonde mkonde u na rwĩmbo rũgekĩrwo igũrũ. Ĩ nĩ mũrathikĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ? Wakorwo wĩ mũnono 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 nĩ ũrĩa wĩ haha ũraheo ũhoro mũnono nĩ okire ũrĩa magũcukaga nake mũnono nĩ okire mũnono mũnono wakorwo wĩ mũkombi ũgũthiĩte gũkomba mũtu ũkĩmeraga ciana nĩ irarĩire ĩ nĩ mwe mũtirĩtwaragĩrwo na ahunjia amwe mathĩna Mũtirĩtwaragĩra o na ahunjia amwe mathĩna ma mũtu? Mũtirĩmatwaragĩra. Bwana asifiwe sana. Mũthĩni wa Ngai atũra iyo nĩ Ngai njukũ cia honoki. Mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Kwĩna mũtu kanitha. Mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai. Tondũ ona ngiuga ciugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Wakorwo gũka gũkomba mbeca cia gũcokia mwana thukuru. Mũkombi nĩokire, mũkombi mũkombi, mũkombi wa mbeca, na cia tamu ĩyo ĩngĩ ndarĩhire mũkombi. Agacoka Mwathani arogocwo. Ĩĩ mũrĩ ona thayũ? Niĩ hinga ta ũcio ndingĩenda. Ĩĩ tũrĩ ona thayũ ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ mum na dad, mũirĩtu wakwa no arathoma, Na naarĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũkwendaga kana no ũtuonere ngiri ithano ũrĩa woigĩte, acoke athiĩ ambe arĩhe icio. Mũkombi, mũkombi. Na makambĩrĩria kwandĩka thĩ na ciara. Aya andũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ndũrahota kũrũgama na magũrũ maku. Rũgama na magũrũ maku igũrũ rĩkwarĩrĩrie. Rũgama na magũrũ maku ũtue matua mega na marũmu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagũrĩire mũthuri ũmwe injini ya ngari. Na ndũmĩte kuma kũndũ gwĩtagwo Nding'ũri nĩ akũĩ na kũu Kĩrĩtirĩ kana Kĩbaũ. Na ndiarĩ na mbeca cia kũmĩiga harĩa yagĩrĩire. Mwanake ũyũ mũnene wa nyũmba itũ ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũrarĩrĩrie injini ĩno haha, akĩrega, akĩnjĩra arie na caretaker o haha Dubai Road. Caretaker agĩũka akiuga injini itakĩũĩ kana nĩ ya kũiywo kana nĩ ya kĩ, ai nĩ ngiri twendi kũmĩraria gũkũ. Ngĩmũrora ngĩmwĩra ona ngiri twendi rĩ, ona itingĩkinya kũmĩtwara kũrĩa ĩrathiĩ. Akĩnjĩra ko hatirĩ ngiri twendi mĩeherie. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre caretaker na ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, niĩ ndiragũthaitha ũnjigĩre mũrigo na ndinamagĩrĩra mũndũrũme na ndũngĩ take advantage ya thĩna wakwa. Nĩ njũĩ ndirĩ mbeca thaa ici na ngwendaga ĩrareke ĩgaĩrwo rũciũ no ĩgũthiĩ ũmũthĩ, ĩgũthiĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgũthiĩ o rĩu, ndũkanetĩkĩre mũndũ ona ũ a take advantage ya thĩna waku. Ndũkanetĩkĩre kwanja wĩ mũndũrũme nĩ ũgwati. Mũndũrũme ũthiĩ kũinamĩrĩra atumia hau makũhe mbeca, ti hothai twake kanitha ũ ti kana ũinamagĩrĩre arũme arĩa angĩ twende mũgatũteithia gwaka kanitha ũ cio wĩra ndingĩruta. Ta thikĩrĩria ũrĩa gwathire. Ndũgamĩte o hau ha Ken Silver, hokire mwanake wĩna ngari ya neno twathomaga nake classmate, anyona ambire kũrũgamia ngari bara, gĩthire witũ Ngai Ngai mwathani arogocwo no ũtũrĩtie Ngai to twĩriganĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ngari cia gũthiĩ Embu. Ngĩmwĩra niĩ no ndũrĩtie Ngai, akĩnjĩra ũrenda gũthiĩ kũ? Nĩkuo ũrathiĩ thaa ici na nĩ gũtukũ nĩ thaa 11 cia nĩ thinacara. Ngĩmũria we wathiĩ kũ? Akĩnjĩra niĩ ndorete Embu. Ngĩmwĩra ndĩna injini ĩha ngwendaga ũnguĩre ũnginyĩrie Embu taũni. Akĩnjĩra ĩkũ ndũkagiwe na ndũkarĩhe. Ngai arakĩmenya ndirĩ mbeca. Injini ĩrĩa ĩkĩoywo ĩgĩikio ngari-inĩ ya mũrata. Ngai nĩ agũtũmagĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩatĩka gĩake ndũngĩagĩtiga cia maitho nĩ cia maitho nĩ ciaku nĩ cia magego kana nĩ cia maitho. Ndũkanetĩkĩre, Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩtiganĩria mũndũ ũrũgamaga na magũrũ make. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, tiga gũtuĩka mũndũrũme kĩguoya. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Injini ĩkĩoywo meroreire kwanja etire makanga ma hau tirumu, ũkai mũndeithĩrie my friend. Ona nĩ ndũraga njũragia nĩ atĩa ingĩgwĩkĩra. Ngĩmwĩra kĩnguĩre injini baba witũ no tige kũrakara, nĩ wona wa kũnjĩkĩra. Haleluya. Na yathire na ĩkĩigwo Embu town. Na anjĩrire harĩa ngũmĩiga, ngũmĩiga wabici-inĩ citũ na nĩ niĩ ndarũgamĩrĩra maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ndũkanetĩkĩre mũndũ a take advantage ya thĩna waku ona ũrĩa ũkwandĩkĩte. Ruta wĩra na gĩtĩo na ũrute wĩra na kĩo. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Tiga guoya, wacha uoga. Ũrora nĩ tondũ wa guoya, tiga guoya. Rĩrĩa kanitha wandirĩnjĩstirwo, he mũthuri wanjĩrire, rĩu rĩ, no ũmenyire ũrĩa ũkwamba kwĩhitha ĩ, mũtungatĩri mũnene Kenya. Ngĩmwĩra shindwe shetani. Nĩma nĩguo ndamwĩrire, pepo nyeusi. Akĩnjũria, akĩnjĩra ũraria na bishofu ng'ania. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo ndagwĩta. Nĩ ndĩramenya nĩwe na thimũ yakwa ĩkĩrĩ na rĩtwa. Nguga ũroka kũnjĩra ũndũ kiugo word of encouragement nawe ũroka kũnjĩra nyambe ndĩhithe. Ti nyambe njũre, njũre nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkanae kũũrĩra guoya ũndũ ũrĩa ũrakũguoyohia. Guoya ndũkanae kũingĩra thĩinĩ waku ũtũme ũre, ũtiganie nyũmba yaku, ũtiganie bamĩrĩ yaku, ũtiganie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa guoya. Na nĩ mũmenyaga arutwo nĩ mambire kũra hanini. Jesu Kristo anyitwo rĩ, thutha wa gũthĩnĩka mũno mũrũ wa Ngai rĩ, arutwo nĩ mambire kũra we. Maandĩko moigaga nĩ metigagĩra athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio. Nĩ metigagĩra Kaisari Augusto, nĩ metigagĩra mũndũ ũgwĩtwo Herode, nĩ metigagĩra mũndũ ũgwĩtwo Pilato, nĩ metigagĩra Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Makĩamba kũra hanini, makiuga we mũguĩ wa ũtukũ rĩ, mũndũ nĩ inamagĩrĩria mũtwe ũkahĩtũka. No rĩrĩa roho wa Ngai okire, rĩrĩa roho mũtheru wa Ngai amakorereire Jerusalemu mũthenya wa Pentekosto, matiamakirio nĩ mĩguĩ ĩyo. Roho wa Ngai angĩgĩa igũrũ rĩaku, hinya wa roho mũtheru ũngĩgĩa igũrũ rĩaku, ndũngĩtigĩra mĩguĩ ĩyo ya ũtukũ ya gũkumĩrĩra kwamba kũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na mũrothirwo nĩ guoya. Haleluya. Mũrothirwo nĩ guoya na mũtikore nĩ guoya. Ndũkae kũra nĩ tondũ wa guoya. Ndũkae kũra nĩ tondũ wa guoya. Igũrũ nĩ rĩgũkwarĩrĩria, igũrũ nĩ rĩkũrũgama nawe, tondũ nawe nĩ ũrũgamĩte na kiugo kĩa Ngai. Nĩ waigua? Wakorwo nĩ waigua, ndũnjĩre nĩ waigua na uge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ mũndũ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya rĩ, nĩ kũharũka akaharũka irima. Nĩ andũ aigana manaria maũndũ gũtarĩ nĩ tondũ wa guoya? Nĩ andũ aigana manahenania? Nĩ andũ aigana manendia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa guoya? Nĩ andũ aigana manendia bũrũri nĩ tondũ wa guoya? Nĩ ahunjia aigana manendia kanitha nĩ tondũ wa guoya? Nĩ andũ aigana manendia cirika ao nĩ tondũ wa guoya? Nĩ andũ aigana? Ngai aromũteithia. Ngai aromũririkana. Thirwo nĩ guoya na ndũkore nĩ tondũ wa guoya. Nĩ waigua? Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. He mũthuri twariganĩtie nake ploti haha Zimmerman, me ploti-inĩ ĩno na ithuĩ twĩ ploti-inĩ ĩno ĩngĩ. Hau ũguo gacĩra ke hau ũguo, haha zebra, ĩtagwo zebra crossing. He handũ waikũrũka kĩanda hani, gakona kahũragĩrwo andũ ngeta mũno, andũ makiuma wĩra. Na rĩu thĩna rĩ, nĩ atĩ niĩ nyũmba yakwa yarĩ ya thĩ, nĩ ndarũthagĩrĩria ũguo ndirica-inĩ ũkona mĩkora yahĩtũka, no kwarĩ gwĩkĩre ngiriro wega mũno. Mũthuri ũmwe makiumĩra wĩra na mũtumia wake rĩ, makĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora. Mahithũkĩrwo nĩ mĩkora, mũthuri akĩũra na agĩthiĩ akĩhingũranga ngĩti na akĩhinga mũrango. Na makoretwo meka ũhiki ona matianinĩte mĩeri ĩna kana ĩtatũ. Agĩtiga mũtumia wake akĩborwo, agĩtiga mũtumia wake akĩiywo. Nĩ ndetire caretaker wa kũu ngĩona matirĩ na mũcinga no kahiũ na mbaũ ici cia kũhũra andũ ngĩta ngĩmwĩra tũthiĩ tũteithie mũtumia ũrĩa. Na tũkiuma makĩigua mĩrango nĩ yahingũrwo. Nĩ ndirikanaga kanda ĩyo yarĩ Mũmathai. Tũgĩthiĩ. Gũteithũra mũtumia wene na moima na mũrũme. Hĩndĩ ĩyo mũthuri wake ararũthĩrĩrio ũguo gĩti-inĩ. Rĩrĩa onire nĩ tuoima-rĩ, na mĩkora nĩ yora nĩ yathiĩ-rĩ, tũgĩtindĩki mũtumia hau oragia mũtumia atĩ no matinagwĩka ũru. Mũtumia ũcio ndarĩirie mũthuri ũcio. Hatirĩ kĩndũ magũtunya my dear sweetheart. Hawajakuumiza? Matiganirie ũtukũ ũcio. Niĩ ona niĩ ona ndĩ mũtungatĩri mwathani arogocwo athuri iguoya. Atumia mwathani arogocwo. Ona nĩ korwo no niĩ ta njĩrai mũngĩoigire ndue cira atĩa. Tondũ mũthuri aranjĩra sasa na we ni pasi. Si ungenitetea tu mwambie. We no ũtetere mwana wene ikare moko-inĩ ma kĩguoya. Amwĩrire kwa hivyo sinanga security kwako. Ndakwĩra hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo na kwarĩ thaa inya na nuthu mũirĩtu ahũrĩire nyina akĩmwĩra mamu ũka ũngĩre. Ũkai na ndadi mũngĩre. Mũthuri atigĩtwo hau agĩtana sweetie, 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 my dear. Atigirwo hau ang'ethete. Ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ macokanwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya rĩtũmaga mũndũ aingĩre irima. Mũthuri akĩingĩra irima iriku nĩ tondũ wa guoya. Akĩharũka irima thĩinĩ nĩ tondũ wa guoya. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Rĩu nake mũtungatĩri ũcio anjĩraga atĩ amba wĩ amba ũgũre hanini ĩ ona no ngũhe tigiti wa mbeũ menja ya bũrũri ĩ ũ ũrĩre thĩna ĩhĩ ti ũyũ ũkoraga thĩna ũkoraga arũme na nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ thirwoi nĩ guoya ariũ na arĩ ithe witũ na ndũkegũmĩre thiĩ ũkahora we utafika mwenda pole hajikwai nĩguo tweragwo thukuru na thimũ ĩyo nĩ ya tene haleluya ta njĩra ta rĩu wekorwo nĩwe ũhikĩtie mũtumia ta ũyũ Jane Ndũmbi ũngĩekire atĩa Margaret Wangari tarĩrĩriai mũthuri ũyũ njigue na Nancy Wanjikũ na Nancy Kamau na Mary Margaret tiga tu ata comment ũhoro ta ũcio tuge rĩu nĩwona kĩmũndũ kĩkĩ Ngai witũ arabu kĩmũthuri kĩu rĩ no gĩkũmakie nĩ kĩraihu gĩtungu nĩ kĩmũndũ kĩngĩoya ngirathi igĩrĩ ũguo na kara acoke nĩ ora nĩwe wĩna ihenya gũkĩra mũtumia ah, kwĩ maũndũ mangĩ mangĩkũng'ũrĩkia ta njĩrai atĩrĩ mũrĩ atumia ũcio cira Ngai ũndekere angĩkorwo nĩ ndatuire ũru tondũ ndagire nani ndingĩikara gwaku ndikũringĩrĩria andũ makĩũre tondũ Ngai witũ ndendete ndiganoi no rona niĩ rĩ ndingĩikara gwaku Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ maandĩko mũndũ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya rĩ nĩ kũharũka akaharũka irima mũndũ ũrĩa ũkora nĩ tondũ wa guoya nĩ kũharũka akaharũka kĩ irima kwaya gũkorwo marima mangĩ mũharũkĩte mũharũkĩte nĩ tondũ wa guoya Bwana asifiwe sana kwaya gũkorwo marima mangĩ mũingĩrĩte na mĩtego ĩngĩ mũnyitĩte mũnyitĩte nĩ tondũ wa guoya nĩ caitani caitani nĩ ehananagia na kĩmũrũthi gĩkuũ ũkamakia ũkamaka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha Josephine Wambui oiga atĩrĩ I can forgive okay Margaret Wangari oiga hakuna ya kumtetea akae peke yake Wambui nĩ amuohera ĩkorwo nĩwe hihi we ũngĩoigire atĩ it's very painful na kwĩ maũndũ meho maritũ mũno as a man ũkĩaga kũ provide security nginya kũrĩ ciana ciaku Nancy Kamau oiga nĩ kumĩria itegũcoka na thutha. Wangarĩ akiuga amen. Ũcio nĩ wa kũhikio. Ũcio nĩ wa kũhikio hana spinal cord. Ndinanyita hau wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ ruo rũhiũkaga ũgekora nĩ waingĩra thĩinĩ wa irima no ndũkanatongorio nĩ spirit ya guoya. Ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya. Ndũkanetĩkĩre. Rekei tũgathomaga maũndũ maya tũkenete, tondũ nĩ maitũ, nĩ kwĩruta tũreruta ithuĩ, tũtirĩ na mbara na mũndũ. No ndakwĩra ona niĩ rĩ, nĩ ndatuire cira na ndiahotire kũririkana gĩthomo gĩa kuohera tondũ wa ũrĩa ona niĩ ndarakarĩte. Mwathani arogocwo. Ngiuga ona niĩ korwo nĩ mwarĩ wakwa ingĩmũgĩra ũtukũ tondũ ndona ndarĩ na security. Ndamwĩrire korwo nĩ Waithĩra wakwa rĩ, ingĩmũgĩra ũtukũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũtuaga cira twĩ marakara-inĩ, nĩ tũtuaga cira twĩ gĩkeno-inĩ. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ndũkanarie mũno rĩrĩa ũkenete. Na nĩ wamenya andũ aingĩ nĩ mũmenyaga nginya ona pledge nyingĩ mwĩranagĩra mwĩranagĩra mũkenete mũkaremwo nĩ kũrĩha. Na no kũrĩ pledge mwĩranagĩra na kĩeha nĩ tondũ wa husuni ĩrĩa ya kũnyita ũkaga kũhingia. Jihadhari sana. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya ũrĩa ũngĩtua korwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Mũndũ ũrĩa ũkora nĩ ũndũ wa guoya-rĩ, nĩ kũharũka akaharũka irima, nake ũrĩa ũgokĩra oime irima-rĩ, agwatio na mũtego. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Nĩ gũtũma ngatũma Moabi akinyĩrĩrũo nĩ mwaka wake wa mũtino. Ta rekei twĩcirie ũhoro wa mĩthenya ya ũũru. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mĩthenya ĩno ĩkoragwo ĩharĩrĩirio ya ũũru. Tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩtoragia mĩthenya ya ũũru. Nĩ tha cia Ngai itũmaga tũtorie mbara ingĩ. Mbara ti ingĩ, mbara ciothe. Nĩ tha cia Ngai itũmaga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tha cia Ngai itũmaga. Nĩ tha cia Ngai itũmaga tũtoranie. Ti hinya witũ. Ti hinya witũ, nĩ tha cia Mwathani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 45 o tũkĩreganaga na ũhoro wa mĩaka ya mũtino. Kwĩ mwaka ũrutaga ũira ũkoigua atĩrĩrĩ, ũkoiga atĩrĩ, hĩ, mwaka ũcio wa 2020 niĩ nĩ wanjikarĩire. Okorwo kwĩ mwaka ũtakariganĩra nĩ mwaka wa 2020 fulani, nĩ mwaka wa 2019, nĩ mwaka wa 20, okorwo kwĩ mwaka ũtakariganĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta rĩu niĩ okorwo he mwaka ũtakariganĩra nĩ mwaka wa 2024, mwaka wa mathĩna, mwaka wa maruo, mwaka wa nditi. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa kambuni gũthinĩkanio na ũgatuĩka atĩ nĩ Ngai wamĩhinga, atĩ Ngai nĩ arakario nĩyo, na ũrathi ũgoka wa maheni. Mwaka wa kwĩrwo nĩ ũramĩendia, nĩ ũrendia Theophilus TV. Mwaka wa kwĩrwo nĩ ũrendia nyũmba ya Membley. Mwaka wa kwĩrwo maũndũ maũndũ maũndũ. Mwaka wa kambuni kũhingwo 1st February 1920, 2024 andũ othe magĩtiga wĩra o rĩmwe Theophilus TV. Na gũgĩtigwo wĩra na gũgĩtigwo ũguo. Hĩ. Gũtirĩ mwaka ũtakinyaga mwaka wa mũtino. No Ngai arogũhotanĩra na tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. No ti kuga mwaka ũcio wa mũtino wakinya ũre nĩ tondũ wa guoya. Ũre nĩ tondũ wa guoya. Nĩ kũrũgama na kũng'eng'ana ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩnyitagĩrĩra rũthingo mwena wa motho na mwena wa ũrĩo, ũgatembea kahora kahora ũkiugaga kwĩ Ngai ũnjĩtĩte, kwĩ Ngai ũnjiguaga, kwĩ Ngai ndungatagĩra, kwĩ Ngai njaragia kiugo gĩake, ndigwĩtigĩra. Ndigwĩtigĩra. Ona makambuni marĩa manarũgama mũno na marĩa me igũrũ mũno na matongu mũno nĩ marĩ story, nĩ marĩ ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ marĩ rũgano. Ĩ tũkĩgwa hĩndĩ ĩna, tũkĩgwa hĩndĩ ĩna, tũgĩũkĩra hĩndĩ ĩna, tũgĩtindĩka tũgĩtindĩka. Ndũkanakue ngoro na ndũkore nĩ guoya. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa metharĩte-rĩ, marũgamĩte matarĩ na hinya, megiritanĩtie na Heshiboni, nĩ ũndũ mwaki nĩuumĩte Heshiboni, naruo rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rũkoima o kũu thĩinĩ wa Sihoni, rũgacinana ituri-inĩ cia bũrũri wa Moabi, rũgakĩnina biũ, o na rũgacina ruototia. Haha nĩ ngwendaga twĩtane. O na rũgacina ruototia rwa mũtwe wa andũ arĩa marehithagia ngũĩ. Nĩ ngwendaga twĩtane haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ngwendaga twarie. Atĩ ruototia rwacinwo nĩ kĩĩ? Ruototia rwacinwo nĩ kĩĩ? Ruototia rwa mũtwe rwacinwo nĩ kĩĩ? Ruototia rwacinwo rwa andũ arĩa marehithagia ngũĩ. Hĩ! Umai mwĩthare. Mũndũ wothe ũrehithagia ngũĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũndũ wothe ũrehage njono kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti, Gĩkĩ kiugo nĩ gĩaku na ũgĩthikĩrĩrie na ũgĩthome wega, na wenda gũkĩbinga ũkĩbinge. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko. Wenda gũkĩbinga ũkĩbinge. No coka magomano-inĩ ma njĩra. Coka magomano-inĩ ma njĩra. Ta reke ngũcokerere raini ya 45. Andũ arĩa metharĩte-rĩ, marũgamĩte matarĩ na hinya. Megiritanĩtie na Heshiboni, nĩ ũndũ mwaki nĩuumĩte Heshiboni. Nĩtwaiguanĩra? Nĩ ũndũ mwaki nĩuumĩte kũ? Heshiboni. Naruo rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, ũthikĩrĩrie wega, rũkoima o kũu thĩinĩ wa Sihoni, rũgacina ituri-inĩ cia bũrũri wa Moabi, rũgakĩnina biũ. Ta thikĩrĩria ũigue, o na rũgacina ruototia rwa mũtwe wa andũ arĩa marehithagie ngũĩ. Ũyũ nĩ mũthiro, ũyũ nĩ thĩna na rũrũ nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona Margaret nĩ aria atĩ nĩguo tondũ ndwatiganĩrie wĩra wa Ngai, kwaga guoya gwaku nĩ gũtũmĩte Ngai egocithie nawe. Amen. Na nĩ tũkũruta wĩra. Ngai nĩ ekũhotithia kũruta wĩra wake. Atĩ o na rũgacina ruototia rwa mũtwe wa andũ arĩa marehithagia Ngũĩ. Hĩ. Ruototia rwa mũtwe wa andũ arĩa marehithagia ngũĩ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ndũkarehithie ngũĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ruototia rwaku nĩ rũgũcinwo. Ndũkanarehithie mbara wĩra-inĩ wa Mwathani. We ũrehithagie mbara, we wendaga kũgaya kanitha, nĩ mbara ũrehithagia. We ũnyararaga kĩgongona gĩkĩ ũkenda gĩkĩ, nĩ mbara ũrehithagia. We ũgayanagia andũ a Ngai, nĩ mbara ũrehithagia. Ũgũcinwo ruototia, na nĩ ũgũcinithia nginya rũciaro rwaku. Nĩ ũkũrehithia kĩrumi nyũmba-inĩ yaku, na ũkũrehithia kĩrumi nginya kũrĩ ciana ciaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gwĩcinithia ruototia nĩ tondũ wa kũrehithia ngũĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga gwĩcinithia ruototia nĩ tondũ wa kũrehithia mbara wĩra-inĩ wa mũrĩithi mwega. Tiga. Hĩ. Laini ya 46 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Hĩ, atĩrĩrĩ we Moabi, kaĩ wĩ na haaro-ĩ! Andũ a Kemoshu nĩ kũhuka marahuka, Nĩ ũndũ ariũ anyu nĩ agwate mĩgwate. Na haha nĩho ngũkwĩraga haha harĩ ona ũhoro. Nao airĩtu anyu magatũũra marĩ a ndaho. Airĩtu anyu magatũũra marĩ a ndaho. Mwarĩguo atahĩtwo nĩkĩ? Ta menyerera mwana ũcio wĩ nake e Sunday school. Ndũkae kũmũikithia ndaho-inĩ cia ũru agimara. Menyerera kana kau wĩ nako ga kahĩĩ ga Sunday school. Ndũkae gũgaikithia ndaho-inĩ cia mawaganu kagimara. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mwana ũyũ na ndĩmũrereire kanitha-rĩ, nĩkĩ agarũrũkĩra igũrũ? He mbeũ wahandire ũgĩcinĩrwo ruototia rwaku. Ĩ mwana ũyũ-rĩ, ambia kũrema nĩkĩ? Ambia kũrega maũndũ ma kanitha nĩkĩ? Tondũ he mbeũ wahandire wĩ mũciari ũgĩcinĩrwo ruototia rwaku. Haha nĩ tũkwamba gwĩkĩra into bracket. Tondũ nĩho ngwĩrire no tũthome, tũthome, tũthome. Bwana asifiwe sana. Anake anyu-rĩ, nĩ agwate mĩgwate. Magwatĩtwo mĩgwate nĩ maũndũ ma gũthira. Nĩ raha. Anake anyu magwatĩtwo mĩgwate nĩ maũndũ ma gũthira. Mwanake aikaraga ta mũndũrũme. Ũngĩkona mũndũrũme ũraikara ta mũtumia, atĩ ona gũkĩrugwo riko arĩ o atumia-inĩ, menyerera. Ũngĩkona mũndũrũme ũraikara thĩ gũcukana na nyina, hii, mweherere. Ũngĩkona mũndũrũme ũraikara thĩ gũcukana na atumia, mweherere. Aya gũtahithia rũciaro rwake ndaho. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma ũndũrũme nĩ makorwo me ma mũndũrũme. Andũ nĩ matige gũtahwo nĩ maũndũ, anake tigai gũtahwo nĩ maũndũ ma njukũ, ma rũmena, ma rũthũro. Atĩ ũraga kũnjarĩria nĩkĩ? Ta njĩra ũkĩũrĩra mwanake ũguo, ũra kwa nini uniongelezi? Unajua hata wewe huongeangi na mamu. Ũcio abatiĩ iboko. Mũndũrũme tua matua maku. Ũtige ũrimũ. Uache ujinga. Ati kwa nini huongeleshangi anti yako? Unajua hawaongeleshanangi na mama. Sasa wewe unaingilia wapi na mama yako na wewe ni mwanaume? Kwa nini hukuongelesha shosho ya kĩanda? Unajua hakujangi kwetu, haongeleshangi cũcũ yangu. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũrũme ũracokia maũndũ ta maya. Mũgũkĩra arũme, mwathani arogocwo. Haiya. Hĩ, atĩrĩrĩ we Moabi, kaĩ wĩna haro-ĩ! Andũ a Kemoshu nĩ kũhuka marahuka, nĩ ũndũ ariũ anyu nĩ agwate mĩgwate. Ariũ anyu nĩ agwate mĩgwate. Mũrũguo, mwana waku wa mwanake agwatĩtwo mĩgwate na kĩ? Agwatĩtwo mĩgwate na roho wa njukũ, roho wa rũmena. Nĩ kũrĩ mwanake ũgwatĩtwo mĩgwate agatũmwo agatuĩrie ithe. Thiĩ ũtuĩrie baba wanyu arĩaga kĩranji, na anyuaga kĩranji tondũ akiugire ndekũmũthomithia. Utagawa kĩrumi ukiwa peke yako. Ti ũikarie indo cia thoguo itikagaywo nĩ ahiki. Hee, thiĩ wethe ciaku mwanake, eherera kĩrumi kĩa Ngai. Ondokea laana ya Mwenyezi Mungu. Tondũ onake nĩ atahe. Mũndũrũme nĩ aikare ta mũndũrũme. Tondũ nĩ atahe. Nĩ maandĩko. Ĩ maya haha. Nĩ agwate mĩgwate. He mũirĩtu ũmwe wagereire thĩna-inĩ. O mũrata wakwa akĩgĩa ndũgũ na mũndũrũme wendaga kũmũhikia na nĩ wa single mom. No mwanake ũcio na nyina makoragwo maikaraga Roysambu. Mwanake agĩtwara girlfriend kwĩ mamu wao, girlfriend ikĩambĩrĩria gũkĩheo mawatho. Ũmenye rĩu tũrahika tũrĩ erĩ officially. Mũirĩtu agĩciragia anga nĩ itherũ. Tũrahika tũrĩ erĩ. Akĩra mwanake na niĩ ndina understand. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Bishop nĩ ndĩrenda gũka wĩ njatha-inĩ hena ũndũ ũrangia. Na nĩ agĩũkire. Akĩnjĩra ndĩrathire gũcerera my boyfriend kwao mũciĩ agĩthiĩ kũni introduce. Mamu wao aranjĩra tũrahika ithuĩ erĩ nake. Ndĩrarigwo nĩ kiugo kĩu atĩa. Ngĩmwĩra eterera na tũhoe Ngai maũndũ meyumĩrie. Na ngĩmwĩra rĩrĩ mũbangĩte gũthiĩ kwanyu rĩ, amba ũtĩrie. Twambe tũhoe Ngai, Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ aguũrie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩthiĩ kwani mezima agĩthiĩ harĩa kũrĩa mũirĩtu mwanake magĩikaraga na nyina atoigĩte. Athiĩ rĩ, amakoririe o gĩtanda-inĩ kĩmwe. Nĩ ũrathiĩ hau kamera. Atĩ nĩ kũhurũka atĩ nĩ kĩrĩa megũthomaga, nĩ mbuku megũthomaga. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩkĩrigithia, ngĩmwĩra rĩu rĩ, no mũnyaka ĩ, tondũ ndũrakĩracĩirio. No nĩ ũndũ wĩ ruo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, anake anyu nĩ atahe. Anake anyu nĩ atahe nĩ maũndũ matiganĩte. Menyerera wĩ mwanake ndũgakorwo nĩ ũtahĩtwo nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wao wakinyire hau No ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wĩna ruo mũno. No ũgĩkorwo ũndũ wĩna thĩna mũno. Bwana asifiwe sana. Ndona gũkũ no mahiga kũracenjacenjio na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũgũkorwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana cianyu igũthwo rũthotia. Atumia tũgũkorwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana cianyu cia anake igũthwo rũthotia. Tũgũkorwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana cianyu cia airĩtu, athuri na atumia igũthwo rũthotia. Tũgũkorwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte icinwo ruototia, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũgũkorwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana ici igũthwo ruototia. Ngai witũ arotũteithia. Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 47 nĩgetha tũrĩkie. No rĩrĩ, matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria-rĩ, nĩngacokithia andũ a Moabi arĩa maagwatirwo mĩgwate, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Hau nĩho, ũthikĩrĩrie, hau nĩho ituĩro rĩakinya rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo Moabi. Matuĩro marĩa matuĩrĩirwo Ngai witũ, tũtuĩrĩirwo Ngai witũ no ekũmakinyia mũthia. Cira ũrĩa tũtuĩrĩirwo Ngai witũ no ekũũkinyia mũthia. Cira ũrĩa nduĩrĩirwo Ngai wakwa no ekũũkinyia mũthia. Na tondũ nĩ Ngai, ekũũkinyia mũthia mwĩroreire. Cira ũrĩa ũtuĩrĩirwo Ngai wakwa, Ngai waku no ekũũkinyia mũthia. Na ekũũkinyia mũthia wĩroreire tondũ nĩ Ngai. Ngai arokinyia mũthia matuĩro marĩa ũtuĩrĩirwo. Ngai arokinyia mũthia matuĩro ma cira marĩa ũtuĩrĩirwo. Na Ngai akũrathime. Ngai kinyia mũthia matuĩro marĩa tũtuĩrĩirwo. Igua tha ũkinyie mũthia Mwathani. Ũreke tũrute wĩra na meciria mega na thayũ. Na ũtheremie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩwe ũrakinyirie mũthia ituĩro rĩrĩa Theophilus TV ĩratuĩrĩirwo. Na ũrarĩ ũnabii na andũ no mekũrũmĩrĩra ũnabii ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, reke ũnabii ũrĩa wa ma ũmenyekane. Reke iroto iria ciumanaga nawe, ciumanaga na kũrĩ we imenyekane, tondũ wĩtagwo Ngai. Maandĩko moigaga, mũnabii angĩkarekereria ũnabii, wage kũhinga mũkamenya nĩ wa maheni. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, matuĩro marĩa andũ aku matuĩrĩirwo reke makinye mũthia. Kinyia mũthia matuĩro marĩa nduĩrĩirwo. Kinyia mũthia matuĩro marĩa kanitha waku ũtuĩrĩirwo, tondũ wĩtagwo Ngai. Tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetĩkia we wĩ Ngai ũrũgamaga na ageka maũndũ manene nĩ tondũ wa hinya wake. Tũteithie kũhota kũrũgama na magũrũ maitũ. Tũteithie tũtikorĩre guoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ũrĩa ũcitungataga. Makarũgamaga na wĩra waku na mahoya na indo ciao. Arĩa mangĩruta indo ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ na arĩa marutĩte othe me moko-inĩ maku. Na arĩa marĩruta me moko-inĩ maku. Sadaka yothe ĩrutĩtwo, mũhothi wothe ũrutĩtwo, gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩothe kĩrutĩtwo na gĩkũrutwo kĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũkĩririkane mũthenya wa ũmũthĩ hwainĩ no tũkuonana, na tũririkane mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mũthenya wa monthly prayers, nĩ mũthenya wa rũciũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Ũguo Ngai amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Oho no ndĩronaga andũ makĩũria ũhoro wa Bibilia. Bibilia no irendio Njatha-inĩ, ona 44 no mendagia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuongererwo wendia-inĩ no Bibilia, nĩgetha andũ makue kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũgeria gũthara mĩoyo na kũgeria gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na ũiganwo nĩ maũndũ marĩa mega, ma ũgitĩri, ma ũmenyereri na ma ũtugi wa Ngai. Bye bye, God bless you, shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.